Nimurehete na nire Kenya benyigira live ndigĩtekĩra kurehe mũndũ gwĩtwo Prince Kima. Sija kuleta, usijaribu hata kidogo. Usijaribu hata kidogo. Hadi waingie tuingie live. Kwa mwana wa Facebook live kidogo. Ni atia tutigĩkĩgira ũguo tutigĩkĩrehe star ũguo. No nginya tuigire na mũvango, tuigire Facebook live, tuigire YouTube na ndĩmũrehe kwĩna andũ. Ni atia. Kenya benjikirage musamo wake nigetha andu maigue twikuo ndukagerie kwaria nginya andu moke wada kureha kwena andu ari kamwira ngureheire mundu gwitwo Prince Kim no wega nguririkania ati riu no ucio wihokeire renda ukorwo ukihokera wigo thavari ciaku ciothe ni njira njega thorime na njihokeku yo kuina ina matereva mena wigire kindo mwagane ati customers ni marayo cashbacks mathi thavari ciao na wigo download kuma Play Store kana App Store na utumeretwa wigo kuri 2425 na yo kuono shaba wigo. Let's go. Good afternoon Kim. Good afternoon. Hey, finally haya ado tireda maundu maingi we ina tutondu tutire na wiki gutio ndungi tungika no tuinire ni Gordon yukuregete kuthondeka macini bora ni kitu baya sana. Gordon anasikia vibaya tuna shine. Gordon kwani nakuwa gaje ni mbaya sana sana. Sawa ngodo wa keyboard usiyoze indile angaragu yagomeire fulori uyo wito twaheiro ugitwika gutire na irio cia kuigana ciana cituikirira tuigua gita indile angaragu yagomeire fulori uyo wito twaheiro ugitwika gutire na irio cia kuigana ciana cituikirira ndi mwana uria mukuru ngiyuro ni ihoru ndona ciana ikirira ihoya na ngoro iyurite maithori Ngai turirikane twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwainĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire. Hoi Ngai kinya gwitũ kangĩma nĩ ndathondekire cai wandu arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũgega atanakũra ndakinya gwitũ kangĩma nĩ ndathondekire cai wandu arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũgega atanakũra mbũri ciathĩnjĩrwo thome njoye gĩkinyĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe narĩo igana thĩyo ciaragia na mwere ikũmbĩ-inĩ ciamũkarĩire agwo na mambura njoye tanĩekerwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩna marũa mahendimeni tondũ gwatuĩka nĩ mumatũrai thigari cia Waitina irĩ njĩra
Odi ciana koicio nacio Ngai mwathani. Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ kĩara kana nguo iria ciakwa cia toro. Nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Cia gũthukio ndiota cirũ ndĩrendagi nĩ njũĩ ndũnjũĩ no niĩ ndanakuona tiga kwĩyunanga ndũgatũme thũkie rĩtwa takagwatĩra twakagiana mũguo ũmwe takagwatĩra twakagiana mũguo ũmwe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga he kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie. No nginya wambatĩre tiga ũguo ũrathondeka atĩ ũkũinĩra hau. Ndakonire kanitha-inĩ njokete gũcera kĩririkana ndaugĩirwo ngemithano rĩrĩa ũthiĩ na njĩra na rĩrĩa ũhurũkĩte ndĩũragia ciũria tũna na ũkoiga atĩa ndĩũragia ciũria tũna na ũkoiga nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga he kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie. Hapo anyhow ona nĩ mwarimũ mwega. Koro etĩkĩra ngũhumbe ithagu rĩa wendo ciũmbũke ciĩrĩ ciũrĩre mũiyũro ũyũ tũthiage rĩera-inĩ kĩrĩndĩ kĩroreire gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga he kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkae kũũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie. Patrick Mbaru nakuona sana, Moses Kareithi nakuona tena sana, Esther Du nakuona tena sana, ati neho hau ai dogo tu ogwa thĩna mũingĩ arataniĩ ndarĩire mweri 3 mweri wa kanana mũtumia mũrwaru mũno makĩria na gũtirĩ ngari ciathiaga ndageragia gũcũthĩrĩria na bara ngona no mũingĩ ũiyũire kuo ndacoka nyũmba ndona kĩgirĩka maithori makwa magaitĩka nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thome atoĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Koinuka ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. tigarĩtie ndagĩka 14 nĩgetha kũrĩa kĩhanda wega thakĩra twendete tũthiĩ na ihenya nawe mũndũ wa keyboard tũngĩ nĩtũkũcoka kũmũingata arĩthiana kũu agaikara Radio Citizen twende.
Mundu uthuire no tamorogi ucio takwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu ucio atangikuigirira wona giguthekia muhugage tondu ni mitheko yoramu ukamenyaga iyo ni iti yeumbite rwa rwa mburi riria muraria riria muranyua kanyoni gakoweithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu matayago ndeto mundu guthuire no tamorogi ucio takwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu ucio atangikuigirira wona giguthekia muhugage tondu ni mitheko yorabu ukamenyaga iyo ni iti yeumbite rwa rwa mburi riria muraria riria muranyua kanyoni gakoweithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu matayago ndeto wajigwira uru wigunenake wethera ironda cianda ciake kai urenda gukua tene niki na ni Ngai ukirathimanaga ungiwi mathina ngereire ongithaitha Ngai andeithie ungioya ngiroro muthenya wetereire ihinda riaku riria muraria riria muranyua kanyoni gakoweithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu matayago ndeto mundu guthuire no tamorogi ucio takwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu ucio atangikuigirira wona giguthekia muhugage tondu ni mitheko yorabu ukamenyaga iyo ni iti yeumbite rwa rwa mburi riria muraria riria muranyua kanyoni gakoweithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu matayago ndeto wajigwira uru wigunenake wethera ironda cianda ciake kai ukwenda gukua tene niki na ni Ngai ukirathimanaga ungiwi mathina ngereire ongithaitha Ngai andeithie ungioya ngiroro muthenya wetereire ihinda riaku riria muraria riria muranyua kanyoni gakoweithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu matayago ndeto nyina wa Mwangi tiga gukuma mogiwekera gagatikaige karaiga he mundu uraruruma rumwe ria tukomaga nawe korogo rake rire gakome tene gatonete movie riria karaurumukire ka rarigonda ndiokire na ndiuwi riria karaurumukire ka rarigonda ndiokire na ndiuwi akakanyatha manyina wa Mwangi kareka tia gukuna tigakwa cithigara ni cia umwendo na ndinyuaga thigara guku akakanyatha manyina wa Mwangi kareka tia gukuna tigakwa cithigara ni cia umwendo na ndinyuaga thigara guku nduire na rori thiaga mara tani boy wa kono akwire ndire ndarugamia muhiki wa rabara ona riria ndereba ciugaga ni kurita gacira ni gitio ya gwakwa ndereba ciugaga ni kurita igakakanyatha manyina wa Mwangi kareka tia gukuna tigakwa cithigara ni cia umwendo. Sasa unajua mnatuzimia kitu hadi hatuziki kitu. Haya.
tunaweka sahu, tunaweka ndio inatengenezwa. Sha. Kamugera gako mugioka. Itokoro kwina thina hihi mugera gako mugioka. Prince Pimu ogera we ni we na kiria we. O muru wa keyboard. Leo ina thina. Zize Jonathan, ni Jonathan kanu. Bana we muru we. Airwe kino atuthigitha muno. Ndira na lori thiaga ma Tani boy wa kono akuile ile ndaruga mia muikiwa. Lazima shika hii ndio usikie. Kikira hau. Toide. Akakanyatha manyina mwangi kare katiago kuna tigakwa ishithigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku. Akakanyatha manyina mwangi kare katiago kuna tigakwa ishithigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku. Ane wanyonera muiretu muthaka mweru muhoreri muiretu tari inegene wombitwo Ngai akiendaga ndaigwa niono gikomba na nioete gitambaya na nguo ya madoadoa na iratu cia raba muiretu mwega muno na mumandu muno na mwendi ageni Toro athukia kiongo akona wega no athie aria othe ongikorwo ri marakareke marikire wecirie wike uru masicoko mucii wecirie wike uru masicoko mucii Thiete thiteji ciothe ngimucaria na ndinamwona ndambiriria ya mugithi ndakoro ciono indi wathie athie kinyanya makima ndimuroe ngari-ini cia gwitu ndero au ndakinyite maithori maitika muiritu mwega muno na mumandu muno na mwendi ageni Toro athukio kiongo akona wega no athie aria othe ongikorwo ri marakareke marikire wecirie wike uru masicoko mucii. Tobe tukiatiriri, wacha tuende kata hiyo kitu. Tuende off air mpaka turudi tukiwa kabisa tuko sawa, kwa sababu hatuwezi chezea mashabiki kitu mbaya. Honestly watu wameleta shida sana online. Dukira go kale kana niyo tuinira no tuinire niyo national anthem ya Inoro mugene motare mirongo kenda na inyanya gatu. Wewe tunataka ucheze ndio tukusikia. Unajua ni wewe hauko na hauchezi itakata Aichezi hadi sai mugene motare taina nioi Inoro FM mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM atiri kwenye na Nyeri tuni Nyeri tu kwenye kwenye na Nyeri ko tuni Nyeri kikajo kwenye na Nyeri kikajo yeah wana tak kanjo Nyeri tuga soso shushu shushu uga soso shushu uga no gutamure uruburo no gutamure kimu cheza kipita biti nisikie
beats ta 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 bado huko hata hakuna Endi hau hapo sasa cheza hapo na mama gita yake sasa weka gita mushungore oronare andu ena tuwa twarusi oandetwo mbere-inĩ ya mutumia wetagwo Rusi ucio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya menya wendo wake othe warĩ wa mũthuriwe Rusi ucio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya menya wendo wake ũyũ othe warĩ wa mũthuriwe Rusi nĩonirio matharau kũragwo akararagio nja kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao Rusi ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya menya wendo wake othe warĩ wa mũthuriwe Rusi ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake ũyũ othe warĩ wa mũthuriwe mũthuriwe nĩonire wĩra agĩciria aingate Rusi acaria airĩtu a Madaraka Rusi ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya menya wendo wake othe warĩ wa mũthuriwe Rusi ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya menya wendo wake ũyũ othe warĩ wa Rika matashwa abethorogia itha tobe tuthikirie moro na njira ndani thake Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Miaraho da keda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo sekta ya ugima wa mwiri thiete na mbere kugomerwo ni moritu maingi thina munene ari wagi wa mobitha iganu ya gutungatira muingi uhoro uyu ni kuringana na Professor Friend Were abitha munene wa ataramu a uthuthuria ya mirimu ya ciana akiria hindi ya kuruguria mibango ya miaka 5 ya ataramu acio oho ningi norotete thirikari cia matura takiremithia kinene gia sekta ya ugima wa mwiri. Where we are in Kenya, like every other low-income country, we are way below where we want to. And we have a system that's a bit more complex than others of 48 different units of governance, national, 47 county, and the interlink between them, another challenge that we are working on, that will require all the support we need as a country, but are people who are trained to do some stabilizing research like ourselves, to make that link so that we reach everybody. Professor Were ongereire kuga ona thengia gukorwo na ndomereri njega ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana na atumia ndomereri icio itihũthĩkaga wega mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ bũrũri-inĩ. We avail a lot of that. One thing that we need to work towards this data to make it believed, accepted, and used in the activities of the ministry and even all the political infrastructure. Our duty has been and continues to avail the required advisories on how to perform best in a dispensary, in a health center, in a hospital, and in Kenyatta. And that data and that information continuously being developed by us and many other researchers. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ magithĩtie kĩene mendekithia ma gũcenjio rĩtwa rĩa kaunti ĩyo ĩtagwo Eldoret. Morĩtie gavana wa kaunti ĩyo athugunda mĩtaratara ya kũgacĩrithia mũikarĩre wa kaunti ĩyo handũ-inĩ ha gwĩciria ũrĩa marĩtwa megũcenjanio. Moigĩte kaunti ĩyo ĩtũrĩte ĩtĩtwo Uasin Gishu kuma tene na ũguo matirona bata wa kũmĩcenjia rĩtwa.
Kuna pengine viongozi wanasema kwamba tunataka tubadilishe jina ya Uasin Gishu iwe Eldoret, na hali Eldoret ni city, kwa hivyo Uasin Gishu tu iendelee kubaki Uasin Gishu. Otherwise kama ingekuwa ni kuna public participation ya kutaka kubadilisha jina, sisi imejulikana siku zote kama Uasin Gishu, wache iendelee kuwa Uasin Gishu. Mambo ya city kubadilisha ikuje Eldoret, mimi sikuwa ikiwa nzuri. Nilikuwa naona ile jina la Uasin Gishu kwa jina nzuri ambalo tumezoea tangu ni jina ambalo naonyesha Gavana ucio arendekithĩtie gũcenjio kwa rĩtwa rĩu akiuga athũngũ aingĩ matirathutũkania ũtiganu wa Uasin Gishu na Eldoret. I was in China a couple of weeks ago, and they don't know the difference between Uasin Gishu and Eldoret. So they say Eldoret County, Uasin Gishu. They don't know even to pronounce Uasin Gishu. So I think we need to go like the rest. Every other city goes with the name of the county. Like Nairobi, Nairobi County. Mombasa, Mombasa County. Kisumu, Kisumu County. Nakuru, Nakuru County. Eldoret, Uasin Gishu County. It doesn't add up. So na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Alright, thaa kenda na ndagĩka 7 gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Hini aka sasa joke ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingĩ megiĩ mitu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tukihagaria.
mwiraga thu ciakwa ciria guku mugatheka rora riu ngai rora ngai tarigithia runyamu riu uthiothiete ndiria kwirucine utanathereuka ona kana ukwina ngoma ithio mugire etagwo Prince Kimo mitabani yacoka na kamwira acokete no bengumenyithia ati uthie kure mwena wa Facebook live utwirorere thiini wa Facebook live na togwo wika kamwira ngoreheire tondu hena kindu ndirenda akoinire rwimbo rwega kidogo tu ya mugakioria inyuo ni inyuo rugukira kiria ukira aria mauma haha haya kamwira tuinire rwimbo ruu ri Kenya bengu negererie kindu gigwitwo Pepsi nigetha muturire ukorwo agacira wega muno makiria ate muthikiriria mwende no ukorwo wina kanya kega muno makiria ga gukorwo ukihotanira thiini wa Pepsi na togwo wika to Pepsi all the time urenyura Pepsi ugakorwo ni urehotanira besha nyingi muno makiria kana airtime kana bundles. I'm telling you yes it is true every time ona wathi haria hajeri duka-ini riuga hajeri tondu nie ni honge thiaga no uthie hau mwire kunengere soda yothe either ya Pepsi ya Mirinda kana ya Mountain Dew kana ya energy drink ya Sting ona kana kindu gigwitwo ya Mountain Dew. Haya the wage kuniko kiu kia golden kana gia soda yo tondu ni kia golden ri hari namba ithathatu cie hau namba icio ithathatu rahinya star 459 star 3 hash jokere ringi urahinya star 459 star 3 hash origerie riu kodi iyo namba ithathatu na we guarantee ni hota kwihotanira namba yaku no nginye koro iri ya Safaricom participation kana gukorwo kigira thiini wa kihitaitano giki ni free of charge ni tondu we batakire urabatara gwika no kunywa soda ya Pepsi. Are we together up to that point? Yes. Na joke ngoririkanie ati no wihotanire ya time bundles kana airtime kunywa airtime na Pepsi ni tokene BCLB na license number ni 258 terms and conditions apply. Twende kazi sasa. Yes. Twende Facebook live tuingie sasa kwa ubaya. Ndiria kwirucine utanathereuka ona kana waine dumetana igira edeo niguo jamwe koragwo nyitanite kiune kio getha kiaile vendhawa ndiria kwirucine utanathereuka ona kana waine dumetana igira edeo niguo jamwe koragwo nyitanite kiune kio getha kia 11 hour 11 hour kembililia kiangai 11 hour never kurathima 11 hour muthia waku 11 hour kaina lioka ringi indile kwirucine utanathereuka ona kana waine dumetana igira edeo niguo jamwe koragwo nyitanite kiune kia getha kia 11 hour 11 hour 11 hour kembililia kiangai 11 hour negukurathima 11 hour niguo muthia waku 11 hour ngai nĩarĩũka rĩngĩ tiguo muthia waku tiguo muthia waku tiguo muthia waku 11 hour ngai nĩaroka rĩngĩ twende waithe nĩ Ruthu wa Karĩndĩ aroria kana nĩ ũrĩ mũndũ nĩ ngari nene wena usisi no Ruthu wa Karĩndĩ ujua Ruthu ndio anasema huku unataka Ruthu ama utaki Ruthu anasema aje unataka Ruthu ama utaki Ruthu Nito muinire okay
Aitwa Ruthu. Usimuite Wakarede, useme Ruthu. Ruthu. Wakarede. Mwira toigwe. Twende sasa. Ruthu. Owe muiretu, tuine Ruthu. Mwira Ruthu Wakarede rau. Ona we Ruthu ri muciare wega. Na Ruthu ri muciare wega. Okarero. Iana. Ewe aku. Hana uzuri. Rudia tena we Ruthu ri muciare wega. Twende. Na Ruthu ri muciare wega. Okarero iria na nyama. Oru aku nungaga nduredi na uthambia no kuringererie tuthie usiogope kuna Maria na ona we Ruthu ri muciare wega. Ona we Ruthu ri muciare wega. Okarero na iria na nyama. Oru aku onyuaga imande na kuria Ruthu no kuringererio ne wega. Twende sana. Riu nawe mwikirire uruo mwe, mwikirire. Akona dread, nendete kamunyweso. Twende. Ona we Ruthu ri muciare wega. Ona we Ruthu ri muciare wega. Okarero na iria na nyama. Oru aku ni kunywa muno. Usiogope, ni ukweli. Usiogope. Usiogope, endelea. Twende. Oriki. Bugotheria mwiso. Ruthu ri muciare wega. Ona we Ruthu ri muciare wega. Okarero nyoko na thoguo. Oru aku ni gukunda muno. My name is suffering. Twende. Kahiga karia kari wero niko gatuma undige. Kahiga karia kari munyu niko gatuma te mucii. Kahiga karia kari munyu niko gatuma te mucii. Maria wanajeka ni maige na sori yaku no ya kanua. Maria wanajeka ni maige na sori yaku no ya kanua. Maria wanajeka ni maige na sori yaku no ya kanua. Check it to Facebook Live, check it to. Tutiko gushaneria wendo. Yasho mare ifini. Tutiko gushaneria wendo. Ere Kenya mbende ikalie. Tutiko gushaneria wendo. Ere Kenya mbende ikalie. Kaire tu kanini ndo shonge. Twaria na mwari wa nyukwa. Kaire tu kanini ndo shonge. Twaria na mwari wa nyukwa. Kaire tu kanini ndo shonge. Twaria na mwari wa nyukwa. Naona warega gushonga kumwareria wakionaga. Naona warega gushonga nie ngumwareria wakionaga. Nie ndukunduria romande ina wendo wa sheve sheve. Nie ndukunduria romande ina wendo wa sheve sheve. Hauini atiriri, hauinyo. Kamonde karia kairondo songe. Njaria na Ruthu karende. Kamonde kairo kairando songe. Njaria na Ruthu karende. Rumoine karia kairo. Kamonde karia kairondo songe. Twaria na Ruthu karende. Kamonde karia kairondo songe. Ugatike soga. Kona mundu akeria na Ruthu gatia. Kainara rege. Kainara.
kamonda karia kairondo ndosonge twarie na ruthu wa karende kamonda karia kairondo songe twarie na ruthu wa karende niendo kondoria romande na wendo wa cheve niendo kondoria romande na wendo wa cheve agatige koma kone ukihendereria mwari wa nyina tita ugatheke tai wega umaga na muci ngoro ikaraga na gikeno na ngahota gutheka na ndorea twacemania ayai kunda mai no gucagucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira ndacemanirie na nyarari ngĩonere thaka mũno ona ndere na itukunyu ona themi thũndĩarĩ ayai kunda mai no gucagucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira ane mai cha ndacemanirie na nyarari ihana gataĩ ngĩonere thaka mũno ona nderĩ na itukunyu ona themi thũndĩarĩ ayai kunda mai no gucagucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga jimu moyaga cuma kono ngĩarĩ mũĩnju oire mũcibi mwena wacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake wacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩnoa niĩ ndingĩakũhikĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo ũrarorokona kĩnĩ kĩea mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea sine mbeca kũhikĩra mũndũ ta Gordon mũnyuaga ikombe tondũ nĩ wa wana ngoro ngĩrĩ mũgũnda ndamĩethera mbũrũka amĩtinangie ciaya wendo nditũirie ngoro ngĩrĩ mũgũnda ndamĩethera mbũrũka amĩtinangie ciaya wendo nditũirie kunanio sitiati ũkĩnanagio mũico rware sukari wakwa nĩ wora mũico rware sukari wakwa nĩ wora korwo ndarĩ kĩroto niĩ ndingĩakũhikĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea ningĩ ndũkaine wega gũkĩra mwene no mone taithainaga so waguo ngĩkĩra ningĩ hĩa ngoro ngĩrĩ mũgũnda ndamĩethera mbũrũka amĩtinangie ciaya wendo nditũirie kunanio switihati ũkĩnanagio ani mũico rware sukari wakwa nĩ wora mũico rware sukari wakwa nĩ wora korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩna wambi niĩ ndingĩakũhikĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea
Etandaiga na kandarero we maithiga ngĩkorwo nĩ ũgĩtonyina wa mamire tumia waku thire tatorĩa wa mbacici ũthamaki waku thira torĩa wa ero nyina wa mami nĩniĩ waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami nĩniĩ waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩte na nĩ mango matika mwana Etawa Prince Kim cheki hadi Gordon akondia Gordon ndio anaperform ndio huyo Gordon Nĩo wega injinia rĩkia kũhiũha monye ndio wakwa endaga ũiro kana maĩ ende nĩ kũrĩ ũiro wa ngari ya ndirũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya vetũrũ no kũno na mũicia ngĩia ayaga nĩ gwathia kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre na mũicia ngĩia ayaga nĩ gwathia kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre Wokerai no ririkane muthikiriria mwende Mogithi wa Inoro TV Inoro FM muthenya wa Friday tugakorwo kuria Bantu Resort kuria mwena wa Nyeri aikari a Nyeri we are coming live muthenya wa Friday na turamurehera Tony Young tumurehera 90k tumurehera Gasheni watu wa Nyeri we are coming Bantu Resort mukuje wote ona nigakorwo kuo ona Prince Kim no agoka yani ngikoja kwa ni muciĩ mugidiga atia kobate ndikonete kau ona Prince Kim no agoka mundu arĩa mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte kũgetha kũrĩa ũiũtanire ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendo ndingĩ nĩ ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendo ndingĩ nĩ ũngĩ wambere ngũcokerie ngatho nĩ kũnjarĩra twana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wawa ũguo nĩ tũmaga ndĩigwe ndĩ mũndũ gũkũ thĩ no ngenaga tondũ nĩ watũmire ningetwo wawa ngenaga tondũ nĩ watũmire ningetwo wawa ndĩciragia nyũkwa no cũguo nĩ magũikaragia thĩ wagũtara mĩikarĩre ya ũndũire wa ndĩra ũkindĩre wa ũtumia ũkoragwo wĩ namba kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi hiyo ni noma sana ate kũhandahanda mũthuri ndĩciragia nyũkwa no cũguo nĩ magũikaragia thĩ wagũtara mĩikarĩre ya ũndũire wa ndĩra ũkindĩre wa ũtumia ũkoragwo wĩ namba kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi Wokerai Twende Koroshongi nĩ mũrimũ ũgĩtũra thibitarĩ tondũ congi wakwana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambui tondũ congi wakwana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambui Akina udorete gũkwarũka we ta ina urorete na kũu urorete haha ndĩkĩtwo mũgeni mũtare ina urorete aiguire makobatithĩtie tutige kũndora wanyonera we sogothi aiguire ino wanyonera mũndũ iruta inene onayo iti mũnyakeri nĩgũkoroka nĩketaragĩra onayo iti mũnyakeri nĩgũkoroka nĩketaragĩra
Wokerai. No sana. Ekoroshongi ne morimu ungitora vivitari tondo shongi wakoana tiri morelia nyambui tondo shongi wakoana tiri morelia nyambui Wokerai. Keika wali lakna kuona kuinta wali lakna kuona tena sana kuinta ngoge how are you doing Esther do good afternoon koihoria chwa wokerai maito enda koria ondathimia na korondo enda wiringiririe maito ewe aumana mushi tondo vakwire itale mugima vakwire okendigario ineliuru Baba ene wandigire wero-ine Baba endi kariganĩrwo nĩwe Tondo thĩna waingĩire kwĩ mbere Wokera Shwa Hana mwana ndigwe gĩthaka-inĩ Atoĩ kũrĩa kũrora nako Indo iria we baba watũtigĩire Ndĩcirĩaga niĩ ngĩaũkaga Baba wakuire ũkĩndigario-inĩ Baba nĩ wandigire werũ-inĩ Baba ndikariganĩrwo nĩwe Tondo thĩna waingĩire kwĩ mbere Thitima Twende sana Jehova niwe rĩũrĩro rĩakwa riũa rĩakane kũgĩe kĩgunyi mathĩna moko kanyũmĩrĩria we wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico Jehova niwe rĩũrĩro rĩakwa riũa rĩakane kũgĩe kĩgunyi mathĩna moko kanyũmĩrĩria we wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico Ngũigananie na kĩmwathani Ngũigananie na kĩmwathani Ngũigananie na kĩmwathani No Jehova ndũigananagio Jehova niwe rĩũrĩro rĩakwa riũa rĩakane kũgĩe kĩgunyi mathĩna moko kanyũmĩrĩria we wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico Ngũigananie na kĩmwathani Ngũigananie na kĩmwathani Ngũigananie na kĩmwathani Na Jehova ndũigananagio Wawero Ajeru unasema nice voice Kama unakubaliana na hiyo sauti weka fire emoji ni kusome Fire emoji kama unasema hiyo sauti inaweza wacha tuende tukiandanga Fire emoji Ndio tuingie kule TikTok, tuingie YouTube, tuingie Facebook Tuenda Prince Kima Wacha tumusupport aende and alafu warudi ndio wachukue watu wengine Quinta Ngoge nimeona tumefanya emoji Mau sana kuona tena sana Jacinta Motua good afternoon how are you doing Esther do Roga Prince Kim ni mambo yote hiyo sauti alikuwa ameficha Nyeri ara itheta Nyeri kwa Nyeri adwa Nyeri ikijana ni yenyu keheka wali lak naona pia umetuma fire Smart Girl nje unatuma fire emoji Peter Crown na kuona tena sana fire emoji asante God bless you so much Orikana mthenye wa Friday toga mogithi wenyere turahotwara kwa Prince Kim Nyeri Bantu Resort okirikana ginya Prince Kim ni agwa ni yagoka ano wajirwa moirore Samuel na kuona kunare tena sana ni kubaya twende Prince Kim twende Emma Irogo Nikanjei ndaiga ndigĩkira rĩngĩ nĩ ngwaria kĩ
ngoro gĩtiotanaga no mĩtugo yaku cikũnĩ arema na ndingĩenda kuona kĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona kĩũra ngwĩroreire ciko gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maisha kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga togũrũkaga ciko gaitũ nyonaga togũrũkaga Sikia sauti tu, sikia tu. Nguo nacio cikoni cia kũremire ndwĩkĩraga nonga cibũ wĩohaga ndũmakaga kwĩriũa kana kwĩmbura ndigagũkũ ndaiguaga eo ciero ndigagũkũ ndaiguaga eo ciero ciko gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maisha kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga togũrũkaga ciko gaitũ nyonaga togũrũkaga. Noma sana. Hata mimi sina words. Hiyo sauti Nyandarua Turusa ndio nakuja. Ciko gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maisha kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga togũrũkaga ciko gaitũ nyonaga togũrũkaga. Zinaikiana wewe kidogo. Hizo sauti zinaikiana kidogo. Hebu cheza tena nisikie. Ciko gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maisha kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga togũrũkaga ciko gaitũ nyonaga togũrũkaga. Ziko sawa sana. Eo nĩ kwaya ng'ima mũthuri ũroingĩra tũharaganie kwaya toka hapa. Eston Gadavina kuona sana Gatundo Finest ati mnataka moja ya comeback. Kwani mnataka? Kijana wenyewe ametulia na mpea comeback ya nini sasa shughuli? Atipea ati walikuhurumia. Teremako igwereire atarako ile comeback. Igwegi. Cha. Nindakwĩrire kona ndũngĩhota kũnyenda ũtangĩamba kũhota kwenda mwana wakwa gĩtũmi ũyũ no ta nyama cia mwĩrĩ wakwa ningĩ maya wajaro nĩmo maisha makwa kana komenyage nĩ thakame ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo kenda no menyage nĩ ũnyendete ningĩ maya wajaro nĩmo maisha makwa. Nindakwĩrire kona ndũngĩhota kũnyenda ũtangĩamba kũhota kwenda mwana wakwa gĩtũmi ũyũ no ta nyama cia mwĩrĩ wakwa ningĩ maya nĩmo maisha makwa ĩkana komenyage nĩ thakame yakwa ũngĩgathũra ũmenyage nĩ niĩ ũthũire korwo kenda no menyage nĩ ũnyendete ningĩ maya wajaro nĩmo maisha makwa. Etagwa Prince Kimana kutoka Nyeri County. Mwadha babu wa makomba kikuita goge jadhimana kuona tena sana dhankira na 36 huko niko Inoro FM. Na mwashia watu kinotana na madhajira wa Wednesday. Good afternoon. Indi mwendeka mwana kanini maitu nĩanjĩraga ũi kũra mũriũ kũranga na ihenya ndũkandirithio kũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngũro na rĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngũro na rĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ.
tiga gwetanywo kwa gatumia tondu nĩainamĩrĩire ui tiga kuona nĩitaranunga nĩakũrutire mwĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngoro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ iwe utakĩrũkowe unegenagia nyina iwe utakĩrũkowe tarĩ wewe yumbile maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngoro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngoro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tigino Tana. Good afternoon tũtigarĩtie ndagĩka 20 nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ twakũnengĩrĩria ithaa igima hua rĩa mũgithi Tago Prince Q ni mubaya Kwe mũthenya kĩire niĩ tũkĩendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara yarĩte na ndũrenda kũiguithio kaire turirikana tuonanĩire gĩkomba ũkĩte kũgũra mĩtumbo thiĩ thĩka ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩciara wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ wenjoĩ njoka narua nayo thiaga o narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire wenjoĩ njoka narua nayo thiaga o narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire ona ũguo nĩ ũru kwaga kũnĩmĩra ona nĩ ũru ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩciara wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ ndaumire mĩtumba-inĩ wow nĩkĩo ũrarigire ti ndũngĩasurvive ũcio ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩciara wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ Odro nisindwe Yonya negine nege ikiameo Ai ria sha Jakirini mwendo ndĩgangwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa mbere ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Jakirini mwendo ndĩgangwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby ĩnĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby
Niutumaga jiganire niutangimenya Niutumaga jiganire ngoro-ini njakiri-ini njuragia muthenyo akiari tuikaranie Rimwe ngumicaga meciria makanyingira ngoro ikanjira nyumagare njuke kwanyu Ndona kingo giakwa ngona tanda kuona ngoro ikanjira mwihoko ni ari njira Rimwe ngumicaga meciria makanyingira ngoro ikanjira nyumagare njuke kwanyu Ndona kingo giakwa ngona tanda kuona ngoro ikanjira mwihoko ni ari njira When you tomaga jiganire ngoro-ini baby Niutumaga jiganire niutangimenya Niutumaga jiganire ngoro-ini njakiri-ini njuragia muthenyo akiari tuikaranie Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda Wanacerikia kwenda wega thaa 10 cia hwaini ni uguka manyithio Nĩganga wa Njoroge ati President Ruto kwagithia kiene ang'ethanĩri ake akiuga matiri na mũbango wa gũteithia a Kenya. Abeo njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũtũgĩria mũbango wa thirikari wa Nyota. Na ataramu ũgima wa mwĩrĩ marauga thirikari cia matũra nĩ iremetwo kũramata sekta ya ũgima wa mwĩrĩ wega. Wana cihanda wega thaa 10 iria tigarĩtie ndagĩka 17 Baba Njoro agacorogania gũkana mohoro macio acoke akurehere mangĩ maingĩ. Wana cihanda wega thaa 10 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njetagwo Moses Gige faida tupo. Striker wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Ryan Ogama augĩte nĩ harĩrĩirie kũrũgamĩrĩra timu ya Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka igĩrĩ cia kĩũrata iria ciroka. Kenya ĩbangĩirwo gũtamũrana na mabũrũri ma Equatorial Guinea na Senegal mweri-inĩ wa 11 na Ogam niwe wihoketwo gutongoria mashambulizi thĩinĩ wa ngucanio ici. Of course lazima ukuwe na pressure every time. Umesema hiyo kwa limelight, I think kila mtu atakuwa anakuangalia, ana expect performance. But again nasema ni positive pressure. Ni watu wana expect vitu poa. So for me ni every time nataka ni give more than 100% against any opportunity ingine ya kufanya hivyo. So na look forward kwa hizi games na kama. Striker uyu arakorirwo agithamira kirabu-ini kia Wolfsburg kia Australia kimera giki. Na nahau kabere arakoretwo agithakira kirabu gia Tusker FC kuria kimera kihituku abungire bao 15 thiini wa ngucanio 17 cia ligi. Na athakĩire Kenya ngucanio 10 tu na gũbunga bao 7. Samamudi ko right. Think ni nasema ni different team, maybe kwa inclusion ya new players, but sema kwa bola kunaga mchezaji mpya, so I think ndio tuko na team poa. Of course this is the first training, so ni itakuwa outing poa in this camp. I look forward kwa games zinakuja hapa mbele. Nake mũrũi wa ngundi na ũrĩa nĩ njorua ya heavyweight gũkũ bũrũri-inĩ Javan Mbuyu ena mwĩhoko atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kwandĩkithia rekondi njega ya kũhũrana ngundi na kũhotana maita 5 kĩrũmanĩrĩrio. Wona macemania na Abdul Hakim thĩinĩ wa ngucanio ya UFC boxing ĩrĩa ĩgathakĩrwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Ona gũtuĩka ngucanio ĩno ndĩgakorwo ĩkĩheanĩrwo taito, nĩ ĩgakorwo ĩkĩnyita itemi inene harĩ kũhunjia bata wa ũgima mwega wa hakiri mweri-inĩ wa 11. He fight now raise awareness to men who are open up now speak out. So he fight naenda ku fight Abdul Hakim fight ya 6 rounds na naenda ku give good show. Kwa hiyo bout nimejifunza vitu more so on defense, also power na how to press na also how to work and coordinate with my corner and coaching. Na muthia muthaki wa tene wa kirabu gia Chelsea Oscar riu ari ICU thibitarĩ-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa Brazil. Nĩ thutha wake kũgwa na kũringĩka agĩka meharĩrĩria kumana na thĩna wa ngoro.
Oscar uria wakorirwo agithakira Chelsea kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na thutha ũcio agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa China kũmatha ũboco. Kũratuĩka ararĩ kambĩ-inĩ ya kĩrabu gĩa Sao Paulo kĩa Brazil agĩka meharĩrĩria o ta mũtugo no aragĩa na thĩna na aragwa. Oscar ũrĩa rĩu wĩna mĩaka 34 aramũkĩra ũrigiti wa ngathĩ ya igũrũ. Metha ya Tufa wa mathako tukimwendekithĩria kũhona kwa naihenya. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Twende sasa dakika za mwisho. Aya, dakika ikimwacha. Dakika. Wendo mwegore mũrĩoi, wendo ũnjiganĩte, njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica memega. Ngakĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona, ũthũkie mũtwe nĩ ngũgĩtĩrie ũhiĩ mwendo twĩgũkũ thĩ. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwakwa mwendwa, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwakwa mwendwa, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo, Baba nĩ ũndũ wakwa mwene ũĩ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku. Ndamenya ũrĩa ndanetha ũngĩkindĩria gwakwa, kweli mũndũ angĩkona akĩamumunyaga makoro maingĩ. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwakwa mwendwa, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwakwa mwendwa, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Yatagwa Prince Kim, dakika za mwisho tukimalizia dakika 5. 5 tu. Kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ, kona mũkĩranagia na nyoni, agathiĩ gwetha gacoko tuku, na mũrora mandarĩ onakĩ, no ti akiri atahũthagĩra, na nĩ kũrĩa ũkomaga kaigania, na mĩnoga iguaga na ageni, na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra. Nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria, ciake na nĩwe weanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga, ti mahete indo muoyo na mbia, kawego kanini nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. Kuma gũciarwo nginya kũigana, arata nĩ aingĩ mũno ndanagĩa, angĩ ndionaga ta tũkorano, ndonaga tarĩ o makanguna, kũrĩ nangĩ ndathũire na ngoro, ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire, ndingĩmarora maitho nĩ thoni, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna. Nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria, ciake na nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga, ti mahete indo muoyo na mbia, kawego kanini nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. Nenda kũroraga niĩ ngona tangaria nawe, tigano harĩ tamenyete, indo iria njega nirene, tigano harĩ tamenyete, indo iria njega nirene, ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ, nĩ irĩ hinya mũno kuma, wendo gũkwĩrwo manini, na ndũkoige nĩ gũcokia, ndingĩenda kwĩgwatia niĩ, njuge atĩ Ngai nĩathũire, no arĩa thĩna ndarĩ yakwa,
kiria ndenda tonginyangie nenda kurora nie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriene tigano hari tamenyete indo iria njega niriene okerae shwa ndire ngari na migunda ndege meri na mburoti uria wakuikirie taguo no ngoro ni muthamaki na tondu nie ndi umwe wao na andu ningi makwendete no ndithinikiriire ngona ndetona ndirenda kuona no ndithinikiriire ngona ngetona ndirenda kuona nenda kurora nie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nirene tigano hari tamenyete indo iria njega nirene okerae shwa hiyo ni fiti sana. Ibuku ria Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyaniria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nĩnda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nirene tigano hari tamenyete indo iria njega nirene. Dakika 1 wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby mwendo wanisha kĩburĩki reka rekia ndari kotange kiuga nĩ ũmũthĩ tũthiĩ nawe baby tũrĩe na tũnyue gũtuka rũciũ tũrarĩrĩre ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ona niĩ thĩna wakwa nĩ mapenzi Prince Kim. Yeah. Wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby mwendo wanisha kĩburĩki reka rekia ndari kotange kiuga nĩ ũmũthĩ tũthiĩ nawe baby tũrĩe na tũnyue gũtuka rũciũ tũrarĩrĩre ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ĩya thĩna wakwa nĩ wendo tagwa Prince Kim umanyere adwanyere ndiroka Friday mugithi wa Inooro TV Inooro FM Korea Bantu Resort watu wa Nyeri we are coming so usikose mugithi live turoka na Tony Young tokena kasheni na tokena 90k thina wa mundu gwetwa Prince Kim ni wendo tuoka kumwethera mundu kuduku ani ndo aracio 1 2 samara taithia ndu ria tatu tuinekerie tuineke nie kwamba ucokia ngatho njokiri Inooro ngatho amen karibu ya niku tu invite guku host yes ndio hiyo sasa njoke ngithie my mom na my dad ngithie mafans akothe umuthi akidima tabure kidogo nyambie na Gatundu Finest Nyandaro Trusan Julia Othaya Pinky Pesh today mtu ngiyani matharuka na kadegite gwatiriri Gacogu ka elephant. Asante. Yeah. Thank you so much ndu agutucerera na wana wathi tugeithanirie Nyeri tutapatana Friday. Friday wewe kujuta ni vutia waya taku peleka huko tenda hivi tenda hivi unajua hivi ora thuikaga you guy umuthira na tusonora keto thimwe microphone yagithania microphone ino agithania handu hatu umuthi ni ageria muno umuthi ndana tuguithania ati uguo muthimu kwire mwe eziragia gutuguithia thimu kugeria thie kuria guthie wendo ri mundu mwega na hani Nego mose awacerete hindi wengi kidogo. Ya ono muthecerire sana. Salimia watu 2-3 alafu jina yako tukisonga. Jabe geithie muthikiria haria hothe ari. Atugene thengiu muno.
twambĩrĩirie na Inoro nĩ gũtũ-host na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo hau na mafansi aitũ othe njoke ndambure mũndũ gwĩtwo Tony na Waweru Tony pianist. Tony pianist. Usinitie ati kijana yangu ati Tony ni nani? Sema Tony pio wow. Ndamenya nĩ agũthikagĩrĩria aigwe agũthikĩrĩria boss athikĩrĩrie nĩakĩria mũrutwo wake so tacokia ngatho mũno na njabe ngeithie my mom harĩa mwena wa Gatanga na my dad njuge marathimo mũno. Asante. Thank you. Kithana turari thori yaku. Jitagwo Peter Pianist KE. Thank you so much. Jogona, karibu sana. How are you? Asante, tumeingia. Niko sawa sawa, nashukuru. Nashukuru Mungu sana. Sababu ya leo. You're welcome. Asante. Umekuja na timu nzima Timu imejaja. Unataka tukuchezea kidogo unaoinea nini? Nini? Deda atoinira riri. Jabere. Wewe ni gutuinira riu. Nieko ina ndio kidogo. Wada roboro riko. Kiria. Twakinya gwitũ Limuru tu nĩ tũkũinĩte tigana na ruo ũkane ũgũthaka mĩtambo-inĩ ũgatũinĩre atĩrĩrĩ atĩ matindagĩra mataĩtaga kima twatindage by the way na nĩ tũthũkirie tũkĩambĩrĩria tũthake thaa ici kana gĩthomo rute one ndio twatindagĩra Indĩrĩa ng'aragu yagũmĩire bũrũri ũyũ witũ twaheirwo ũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikĩrĩra ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ kĩihũrwo nĩ ihoru ndona ciana ikĩrĩra ngĩhoya na ngoro ĩiyũrĩte maithori Ngai tũririkane hĩndĩ ĩrĩa mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu yagũmĩire bũrũri ũyũ witũ twaheirwo gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikĩrĩra ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ kĩihũrwo nĩ ihoru ndona ciana ikĩrĩra ngĩhoya na ngoro ĩiyũrĩte maithori Ngai tũririkane twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Come on. Wetha ikũmi hwaĩ-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. President Ruto kwagithia Kenya ng'etheri yake akiuga matirĩ na mũbango oro wothe wa gũteithia Kenya mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũtũgĩria mũbango wa thirikari wa kũmahũra njeki wa nyota na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maroiga thirikari cia matũũra nĩ iremetwo kũramata sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete.
Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. I was in China a couple of weeks ago and they don't know the difference between Uasin Gishu and Eldoret. So they say Eldoret County, Uasin Gishu, they don't know even to pronounce Uasin Gishu. Andu acio magiru mundu ambe abundithio, mundu ina idea niki athi gwika. Wa gatatu ni ambe abundithio na akirunga rungu hanini na agene mundu wa kumunyita guoko nigetha nginya hote kuruta biashara ne rugame. We avail a lot of that. One thing that we need to work towards this data to make it believed, accepted and used in the activities of the ministry and even all the political infrastructure. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mea nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũkomithia ng'etheria kĩa kĩũteti akiuga matirĩ na mũbango oro wothe wa gũcenjia mũikarĩre wa Kenya. Oigĩte mũbango wa mũnene nĩ gũtheremia ũkabira, ũteti wa irumi na kũgayana thirikari, ĩndĩ matirĩ na agenda ĩngĩguna mũingĩ wa Kenya. Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Akiaria mwena wa Emali kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni ningĩ nĩeranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa ikamba-inĩ ndũgũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro. Eranĩire kũmakuruhania harĩ iturwa cia bata thirikari-inĩ hamwe na kũmakinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. President ambĩrĩirie icera rĩake rĩa ndukũ ithatũ kaunti-inĩ cia ikamba-inĩ mwena ũcio wa Makueni. Mimi nataka tu niwahakikishie watu wa Ukambani, watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Tukiuma Emali kũrĩa Makueni ikamba-inĩ tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa ngwatanĩro ya arutani nene ya mathukuru ma mũthingi no maratindĩkĩrĩria thirikari yambatĩrie ikĩro ciao cia kĩwĩra. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ, o ningĩ no marenda ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩmatarĩrie ũrĩa ĩkũmahe motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Amwe na ũguo nĩ marutĩte mahĩtia mwerekera wa arutani a junior school arĩa marenda maheo wĩyathi wa kwĩramata. Mwandĩki witũ Francis Maria rimwe no cio tuthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithia mangĩ maingĩ marĩa arutani acio marenda kuma kũrĩ thirikari. Geithĩ Kamadi. Thengiũ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njega harĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ tũrarũmanĩrĩra na kĩgomano gĩkĩ kĩa arimũ anene a mathukuru ma mũthingi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mwena ũyũ, na nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ mamwe marĩa makorwo makĩarĩrĩria matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KEPSHA nĩwe Faud Ali, akiuga atĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marenda thirikari ĩtuĩke ya gũkinyanĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwara kĩgĩna mathukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maroiga mathukuru mahingũrwo, thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩtwarĩte kĩgĩna kĩu kĩa mathukuru nĩ kuona nĩ gĩkoretwo kana gũcerererwo gwakĩo nĩ gũkoretwo gũkĩhotomia mathukuru mathomo thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte. Oho nĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmenereria aruna ao a junior school na arĩa makoretwo magĩtia wĩyathi wa kwĩrũgamia kĩũmbe ta thukuru kĩũmbe na makorwo makĩmamenereria na njĩra nene, makiuga ũcio nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũkĩhanĩka. Hamwe noguo nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩũria
makiuria thirikari maririkane maundu-ini megie promotion thiini wa uruti wao wa wira, amwe wao makiuga makoretwo makiruta wira kwa ihinda inene thiini wa group imwe mategukorwo makiona promotion undu uria makorwo makiuria thirikari ituike wa kurora undu ucio. Oho mwena-ini wake natika na ngwataniro ya arutani nio yanatie tongoretio ni mwandiki munene wake niwe Collins Oyu ni akorwo nayo igithie na mbere na kumenereria rendekithia kana ritana riria rikoretwo rikirutwo ni arimu a junior school ria kwenda kwirugamia na kuyo wiathi ucio wa kwirugamia, ona akigithie na mbere na kumenereria akiuga gutiri undu tocio ufatie kuhanika. Oho mwandiki uyu munene wa natini akorwo akiuga ati ni mafatie mamenye kana maikare thi hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri kana ministry ya ugima wa mwiri nigetha ikorwo ikierethera arutani ngirimiti maragitwikire agwetikaniria ati arutani ni megukorwo makiingira thiini wa mubango-ini wa urigiti wa SHA, na arikia gukiuria ministry ya ugima wa mwega wa mwiri itwike kana itigirire ati ni arikia gukierethera arutani othe iguru rigie maundu mothe maria mari mubango-ini wa SHA, kuona ati kurari na arimu aingi aria matarenda gugithamira mubango-ini uyu wa SHA. Kwa ihinda riri ni ati twetereire minister wa githomo akorwo akiariria thiini wa kigomano giki ntugukorwo gikumenyithia maria mothe egukorwo akiuga handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa. Ni njitagwo Francis Madi. Ni ngatho cia mwanya Francis Madi tumureke cia ugima wa mwiri kuria sekta ya ugima wa mwiri thiete na mbere kugumirwo ni moritu maingi thina munene ari wagi wa maobitha igania gutungatira arwaru. Uhoro ni kuringana na Professor Fred Were, abitha munene wa ataramu wa uthuthuria mirimu ya ciana na atumia, akiarĩrĩria kuruguria mibango ya miaka 5 ya ataramu acio orotete thirikari cia matura takiremithia kinene hari sekta ya ugima wa mwiri bururi-ini. Where we are in Kenya, like every other low-income country, we are way below where we want to. And we have a system that's a bit more complex than others of 48 different units of governance, national, 47 county, and the interlink between them, another challenge that we are working on, that will require all the support we need as a country, but are people who are trained to do some stabilizing research like ourselves, to make that link so that we reach everybody. Professor Were ongereire kuga na thegia gukorwo na ndomereri njega ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana na atumia, ndomereri icio itihũthĩkaga na njĩra ĩgwete mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ bũrũri-inĩ. We avail a lot of that. One thing that we need to work towards this data to make it believed, accepted, and used in the activities of the ministry and even all the political infrastructure. Our duty has been and continues to avail the required advisories on how to perform best in a dispensary, in a health center, in a hospital, and in Kenyatta. And that data and that information continuously being developed by us and many other researchers. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa nyota gĩa ciringi 50,000 kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri nĩ morĩtio mahũthĩre mbeca icio na njĩra ĩgwete. Nĩ rĩtana rĩanyitĩte mĩngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa matarĩte andũ ethĩ mahũthĩre mbeca icio gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mbeca icio nĩ matũgĩrĩte mũbango ũcio wa thirikari wa nyota, makiuga nĩ ũriũkĩtie mwĩhoko wao wa kũgacĩrithia mũikarĩre wao ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Makiaria guku Eldoret county-inĩ ya Uasin Gishu, anyiti itemi aya marauga ati angikorwo mbeũ njĩthĩ nĩ makuigithia mbeca icio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ cikuhota kũmateithia mũno tondũ nĩ makuhota kũmba mĩeke yao ya mawĩra na ũguo kuerera mĩtũrĩre yao, no magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari guteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio gũthomithio makĩria igũrũ wa maũndũ megiĩ biashara. Kama umepata pesa, angalia ni nini ambayo itakufanya, angalia ni nini ambayo itakupa faida, sababu obviously ukinunua kitu kutoka kwa wholesale hiyo already ni faida, usipokuituza mwenyewe ni hasara, lakini ikitoka kwa wholesale unajua ni faida. Kwa hivyo zingatia hiyo pesa, tasaidia vijana wengi wanahangaika, wamesoma na wanahitaji baadaye kupiga makelele. Kijana akiwa busy at least itakuwa afadhali, sababu ikifika jioni atakuwa amechoka na nyumbani analala, na kama ako haido hiyo itakuwa ni utasumbuana tu. Andũ acio magĩrwo mũndũ ambe abundithio, mũndũ wĩna idea nĩ kĩathi gwĩka. Wa gatatũ nĩ ambe abundithio na akĩrũngarũnga ũguo hanini na agĩe na mũndũ wa kũmũnyita guoko nĩgetha nginya ahote kũruta biacara ĩyo arũgame. Mwena-inĩ wao amwe a mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno arĩa marauga nĩ merĩgĩrĩire kwamũkĩra mbeca icio nĩ magathĩrĩirie mũbango ũcio wa thirikari, makiuga atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩyũmbĩra mĩeke ya mawĩra. Nyota pesa kwanza ni 50,000 na 50,000 ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Ukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jitagwo Salome Murugi.
Muteteri wa ihoto cia Omondo Bob Njagi oigite president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ndamenyaga ngero iria itungagio atongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio. Akĩaria nduka-inĩ thutha wa kũrekererio nĩ mbirarũ cia Uganda marĩ hamwe na Nicholas Oyo, oigite mũriũ wa Museveni General Muhoozi Kainerugamba no tabanagia ngero icio. Oigite rĩrĩa maranyitĩtwo mĩgwate marakorire mũndũrũme wanyitirwo mĩeri na mĩthiru ĩndĩ bamĩrĩ yake yamenyithirio nĩ akuire na mwĩrĩ wake ũkĩaga. Brother has been in the same place for 4 months. The family doesn't know where he is. They think he's dead. I left him in the cell and he asked me, Bob, he asked me to talk to you to make sure the message gets to the president, because the president is not aware about some of these things. It is the son, Muhoozi, who is undertaking these crimes against humanity. They have been undertaken at the Special Forces Command Center in Serakasenyi. That is a training ground for the presidential security team. And they call themselves next to none. They don't take command from any other, either the judiciary, whether it's parliament, whether it's the executive. So this is an armed militia that is operating under the General Muhoozi. Njagi ongereire kuga thirikari cia Kenya na Uganda ikoretwo ikinyitanĩra kũnyita andũ mĩgwate ũndũ ũrĩa ũhotometie demokrasia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Oigĩte kũrĩ na andũ makĩria ma 150 arĩa manyitĩtwo mĩgwate na kũhingĩrwo kambĩ-inĩ ngũrani cia mbirarũ cia Uganda nĩ ũndũ wa itũmi cia kũng'ethanĩra na thirikari ya Museveni. Hamwe na ũguo oigĩte tarĩki 9 Dithemba nĩ makanyitanĩra na mũingĩ wa Afrika ya irathĩro gũtabania mũrũrũngano wa kwenda kũgĩa na mwathanĩre mwega gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. The three governments are collaborating between Museveni, our President Ruto, and Samia Suluhu. Our arrest was a coordinated arrest between the Kenyan government. They knew we were crossing over into Tanzania. They raised the alarm there, and those guys did the dirty job for them. So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments. We want governments that are led by the values of human rights at the center of every administration. And we shall continue to fight for these rights for as long as we're alive. Inoro Hwaine. Urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ magithĩtie kĩene mendekithia ma gavana wa kaunti ĩyo ma gũcenjia rĩtwa rĩa kaunti ĩyo ĩtagwo kaunti ya Eldoret. Morĩtie gavana Jonathan B athugunde mĩtaratara kũgacĩrithia mũikarĩre wa kaunti ĩyo handũ-inĩ ha gwĩciria ũrĩa marĩtwa megũcenjio. Moigĩte kaunti ĩyo ĩtũrĩte ĩtĩtwo Uasin Gishu na ũguo matirona bata wa kũmĩcenjia rĩtwa ĩtagwo kaunti ya Eldoret. Kuna pengine viongozi wanasema kwamba tunataka tubadilishe jina ya Uasin Gishu iwe Eldoret, na hali Eldoret ni city, kwa hivyo Uasin Gishu tu iendelee kubaki Uasin Gishu. Otherwise kama ingekuwa ni kuna public participation ya kutaka kubadilisha jina, since imejulikana siku zote kama Uasin Gishu, wache iendelee kuwa Uasin Gishu. Mambo ya city kubadilisha ikuje Eldoret, mimi sikuwa ikiwa nzuri. Nilikuwa naona ile jina la Uasin Gishu kwa jina nzuri ambalo tumezoea tangu ni jina ambalo naonyesha Gavana ũcio arendekithĩtie gũcenjio kwa rĩtwa rĩu, akiuga athũngũ aingĩ arĩa marenda kũigithia kaunti-inĩ ĩyo matirathutũkanio ũtiganu wa Uasin Gishu na Eldoret. I was in China a couple of weeks ago, and they don't know the difference between Uasin Gishu and Eldoret. So they say Eldoret County, Uasin Gishu. They don't know even to pronounce Uasin Gishu. So I think we need to go like the rest. Every other city goes with the name of the county. Like Nairobi, Nairobi County. Mombasa, Mombasa County. Kisumu, Kisumu County. Nakuru, Nakuru County. Eldoret, Uasin Gishu County. It doesn't add up. So Aya, ripoti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kana kũrĩa Eldoret ya mwandĩki witũ Salume Mũrugi ĩno yatũigĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni